Kahogo gakena muno muno makiria ni aretha marathi na mbere gutwandikira ndumiriri ndona wa ndefu geithike muno muno makiria. Asante sana wa Omari na geithike na ugie na ihinda rĩa goranjira kinunga kutu kwaragia horo waku na kukwanyu. Asante sana na gerajira atiriri, it's upon to CS to clean the house and instate the KPL to its standard. Next Monday invite me for a depth in analysis. Itago muziri wa itago kagoda Kelvin isia ni amue na John Kimani kuma muno wa Nyambari ni akogeithia muno makiria na Kamau kuma kore Nyanjogu uhoro waku na kerauga nena twirorera. Asante sana na Kajoni Kariuki, thank you so much na Mwangi kore mwana wa kore Naikuru, thank you na Pastor Moses Troy geithike muno muno makiria Troy Joroge, asante sana. Kingori hapa Girigiri na kutazama hapa Taekwondo inaendelea ana mathaka muthako wa Taekwondo na ni ngatho Mwangi ore muzakayo wa Subukia ona geithika na ogie na ihinda riega mwana waku na mundu muciri njaragerie gwetha message nguonete ati referee ndukage kungeithiria Jacob Sia ndiraririkana gwitagwo ni ngumetha tutarikitie. Sawa na ona Father Patrick wa Weruri kuma mwana wa Kirinyaga ni wakugeithia muno na shiko mkubwa na ni wageithio ni Muraya Ndere nda Muraya Ndere ajira atora ko Eldoret ari okuo ajira ni murata waku munene no ni uri shabiki witu wa tene akoro Muraya Ndere ndere ciria ri niwe ni wa tene muno muno makiria shabiki wa Inoro adimenya kuri athire ari chairman wa Gomba Estate tagwo Gushu na kende ekuria mwana wa Ngoigwa ni amugeithia muno muno makiria. Riu ri tugithi horo wigi mathako hari na muthako muciri ukugwetete horo waguo muthako wa kurathana muthako kurathana ni wa kuratha tondu ti kurathana uhuthiaga atia kwana macindano Kenya ni era host the African Championship ona gutuika ni ma invited ginya mafururi mangi ma kumaja so far mafururi 15 makiria kumaja ya Africa ni hindi Kenya and turaigirira maundu mathako maya ni makoretwo kuo but for the first time ntura host a very major championship igakorwo kuria Shaba mwena wa Samburu ni marekire test weekend na turona wega muno maundu uria marari ni irafu igana rimwe gukinya muthenya wa Friday ni meyandikithitie gukorwo magiuka ku participate acio ni makiria ma athaki igana ria 50 no muthaki wa bururi uria ni mwala arageria mucinga mweru uretwo Chalbi CMZ 4 ni umwe wa micinga iria thondekeirwo haha Ruiru gwiciria na ndakugwithio niguo ndakugwithio ni mucinga mweru na ni muhuthu muno ukirora kiratha ri etagwo recoil force ndokoragwo na nyamuteo koguo ni arahota kugeria agoka wega muno. The idea ni gutigirira a Kenyans ni mahota kugia na interest ya muthako uyu na tukorwo tugika wega no dirikane 2005 edire kwari na football championship ciari hari Estonia ni twathiete na mutigaire Edward Legay na madhure timu ire yathire thini wa world championship kure bururi-ini wa Italy. So this is a new game na tura promote ginya micingere thondekeirwo Kenya ino ni hard gun tire miraihu twathiaga football na our hope is andu akure Samburu makeyumiria guka kuona nawe no tugwite ugiuke nigetha umenye tugire we kwambiriria na air gun tutigũkũnengera Chalbi CM4 nĩgũkũgũithia nĩwe muciri njiguire wa mwĩra atĩrĩ ũhoro wa kũrathana na kĩ ũndũ ũrĩa andũ aingĩ meyoragia atĩrĩrĩ mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa mũthako ũyũ rĩ no waka akorwo na license gun yake kana no kinyo korwo mwitekire kuhutia mucinga ndigwĩciria not really tondũ hakorwo hena ũhoro ũcio wĩgiĩ no register na akorwo taru nĩ kirabu takwenda kuchabi ku mari thaisi ugakorwo wĩ member gathiaga once in a while na wonekana hihi no wage na no horo cio tuika a permanent member ri hihi no he umweke wa gukorwo ukionio nawe register no ti horo ati to mwako korwo ina registered gun tondu tungigo muciri no korwo hena urito muingi muno wa andu aingi kuingira thini wa muthako uyu na hihi no korwo federation ya Kenya ni irageria muno ku make sure ati no watuika muthako ugithako ni andu othe ni ngumwaririria kuri Mike Jenga ni twacamanagia nake kuria Estonia athi thiko cia thiaga kirafu giki kia haho etagwo ate aho Kiambu ne hari kiria Gun Owners Association hau na ni kwathiaga so ne guguteithia muno ne ari full bow gun rifle na ne ari shotgun di kana agakorwo kuria
mwena wa Shaba weekend. Jega referee no tugutuma by the way. Jega nethi aturehere kindu ku. Tiete timu itu ikarage oguo. We need a person to come and tell us even here. Tukoro riri radio turonekana mwena ucio. Ni kagitu nginya ukoro reamd. Mishinga ta kuria Shaba range ri kwina mishinga mingi muno na kuri instructor etagwo Kamari Colonel retired. Kamari ne gukufundithia kuhuthira na tondu ne ndona nwe tigira mushinga munene ri ndukianjiririe na air rifle. Nigetha tuone mundu wa gutuma kuria Ngeretha ni undu wa Commonwealth Games. Ku ukwenda waranio na Jega mwena ucio na Mararo. Mucini ni jone guthondeka uguo nigetha tugagithi kuria Samburu nigetha na ninga kirathe na tukimenye mundu arathaga nginya. So riu twambe tuthi thini wa muthako itagwo wa Gonya na muthako wa Gonya ni guturarwa timu ya athaki 15 itagwo ya Simba. Timu ino no timu irathi na mbere gwika wega thini wa timu cia athaki 10 na athaki 15 o mwena na weekend ino kona na mehaleria. By the way referee ni turakira muno ni wero ya ruta coach etagwo Paul Odera na timu ino tondu ungirora mathaka gucini cietagwo cia Curry Cup na ni muthako hihi ungirora Kenya nigite na gitio gia gukorwo magithakira guku bururi-ini maita maingi mathakagira mwena wa South Africa na ici ni timu cia South Africa mathakara cio na mahota kira mareka thaisi muno ri ni kuhuthira ngucanio cio kwihariria ni undu World Cup qualifiers ire mari guthaka mwena wa Faranja cia wetha kanya kau tondu ungirora ni magire ku qualify na ngucanio cia mbere koguo hena chance ingieroka na ndathikagiria coach Paul Odera kiuga ati hihi mathako mathakire thaisi thiini wa Kariga mwena wa South Africa mathakire kindu ciumia igiri irite na mathaka go Kenya thaisi ni maroneka ati ni magite mayo na ndirakiri manu kuona Collins Injera ona Kenya acokire thiini wa timu yo na akorwo agika wega hihi ntureciria ati magwika wega makorwo magithii guthaka thiini wa World Cup tondu ngira timu itu ya 7s ndikorete ika wega muno thiini wa HSBC no hihi itu ya 15s ingika wega ri no ko he undu mwega koguo is a good thing to prepare using the Curry Cup ni undu wa ngucanio cia kwiharia cia qualify World Cup na mashabiki marumite na njira nene muno munokite na njira nene muno kuonania ati muthako bado no endetwo kwa saithira hariri guku bururi-ini mashabiki na ndikama okane kumenya mubira kana mokaga ni gikeno iri ikoragwo kuo kana guthiaga atia angikorwo ni ikeno iratuma moke ma support anake itu magithaka ri reke moke tondu ungirora muthenya wa ira ngucanio ya Tusker ya muico ri andu matirakinyite 10 mafans maria marari kiharo riu tiga officials na angikorwo ikeno icio nicio ikumarehe stadium ri reke cirehwo kwaja wagweta horo wa coach wira uri araruta na timu ino ndaririkana muthenya wa umuthi KRU ni matangatha wira wa coach wa timu ya airetu a Kenya o tutira na timu ya Leonesis na gwiciria thutha wa 7 iria gwetherwo coach kuma Ngeretha ri ndirona target ya waga ni coach kiria biu tondu gwiciria ni one of the best teams in Africa twari nao kuria Olympics cia 20 Commonwealth cia 2018 na timu yo ni yahotirio ngucanio mwetu na ikihotwo ngucanio igiri na margin nene muno ya points na no aririkana kanya kau mahetwo ni tondu timu ya atumia ya South Africa yerirwo ndingithi angikorwo murathi na tutire sure ni mukuhota kindu na Kenya niyo yari namba igiri igithio na gutwika ni twakihurirwo uru muno ri reke tuthie neno turehoka ireka wega referee ndiramuciria ndarakwira wigie muthako wa muri macambiki mokaga ari ana moigaga ati the real rugby ni no ya 15s tigeno ya 7s ino niyo yukaine few thini wa murumuru kwa Africa ningi no amuri ndo wigie uhoro ci wa ikeno ni mucindi ndirakwira ati ona akekorwo a very big fan wa rugby ni kulikana hindi hari na masaku 7s alikuo no ruo at least mucindi ri nende akimenya we ni wira akionaga no ru mashabiki maingi ungiuria mundu ni amia guthakaga kabira kauga 7s ri thiini wa ndagika 14 ri mubira no wathira ino ni ndagika 40 nta football so ni ukuhota guikara ni uguka tha thita mweterere haria KRU hari handu hathondeketwo wega muno ni undu wa mafans acio wow thank you uri tukirikia na ucio mubira wa kindu gitako wa Gonyari tuingire thini wa mubira maguru kora na ngucanio cia UEFA Nations League national thiete na mbere na Federico Gatti ni wari muthaki uri wari muthaka ngucanio wira mathakaga na timu ya Ngeretha iyo ni wa timu ya Italy kora na ngucanio na thakiro ya Ngeretha na Italy na